Mũgambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo wĩnacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ. Twĩna mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55, naguo cukari warĩ 8, na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa mũrĩmi. Ũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Kĩaga, nayo Kĩaga ĩ Kĩrĩnyaga. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ, na we arutaga wĩra wa ũrĩmi wa nyanya, na maica-inĩ make ndarĩ ũndũ ũngĩ ekaga, na kwoguo angĩtua gũkũhe kiugo kĩgiĩ nyanya agũkũhe kĩrĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi, nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. To Mũgambi wa Kamau na mũciĩ nĩ Kang'aru na ndĩ mũrĩmi. Ĩ bwana Mũgambi, nyanya rĩ wanjĩrĩirie kũrĩma rĩ na wanjĩrĩirie atĩa? Ndanjirie kũrĩma mwaka wa 2012, ngĩanjia kũrĩma na ibanda 5, ngĩũka ngĩrĩma quarter, ngĩthiĩ ũguo ngĩrĩma nuthu nginya ngĩkinya eka 1. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩmagĩra Kang'aru, ndarĩmaga kĩbanda kĩmwe, igĩrĩ nginya ngĩkinya eka 1. Ndakinya eka 1 rĩu ndonire ndanjia kuona kanyamũ ngĩciria ndĩngĩrĩma narĩo nĩme eka 3 mũtũrĩre ũngĩikara atĩa. Ngĩrĩma eka 3 ngĩona maũndũ maikara wega, ngĩciria narĩo no nyongerere rĩngĩ ta 2 nginya ngĩkinya eka 5, na rĩu nĩtũthiĩte ũguo Ngai agatũteithia rĩu tũ eka 15. Nĩ waigua atĩ bwana Mũgambi anjĩrĩirie kũrĩma tũnyanya tũnini tũnini tũnini, na rĩu nginya harĩa arĩ ena eka 15, na ũyũ nĩguo wĩra. Ĩ bwana Mũgambi, nyanya rĩ nĩ ũgeragia gũtaimithia? Kwa ibinda rĩrĩ ngoretwo ndĩ ũrĩmi-inĩ wa nyanya throughout, na nyanya tuge ĩrona timing tondũ no ũtaime mahinda arĩa mbura ĩkuo nene mũno, tondũ mwena wa Kĩrĩnyaga mbura ĩtiarabaga mũno, ũgagĩkora rĩu ũgĩtua nyanya mweri wa 4 wa 5 nĩ ũkuona kanyamũ, tondũ mwena wa Kĩmana makari matibotaga kũingĩra na kũu, ngari icokaga mwena ũyũ wa gwitũ Kĩrĩnyaga. Ibinda rĩrĩa rĩega biũ rĩa kũrĩma nyanya nĩ ũbande mweri wa 2 nĩgetha ĩkabota gũkũra na ũrugarĩ ũcio. Mbura ĩgĩthiĩ kura mũndũ akoragwo na maciaro ma kũigana, na mũndũ bau nĩ akoragĩrĩra thogora tondũ andũ aingĩ nĩ maumagĩrĩrio mũno nĩ mũiyũro wa maĩ. No rĩu ũngĩkorwo nayo gũkũ Kĩrĩnyaga tondũ nakuo gũtiarabaga, nĩ ũgũteithĩka na demand nĩ ĩgũkorwo igũrũ tondũ mĩgũnda mĩingĩ ĩtĩrĩingĩrĩka nĩ ũndũ wa mĩarabo. No gũkũ Kĩrĩnyaga gũtikoragwo na mathĩna macio, na bara nĩ njega, gũtirĩ vandũ ngari ĩgakwama. Rĩu thoko ĩgakorwo nĩ njega na nĩ ũkwendia ũrĩa ũrenda. Ona gũtuĩka nyanya nayo gũtirĩ hĩndĩ wagĩrĩirwo nĩ kwaga, nĩ ũndũ narĩo ũngĩtuĩka nĩ ũkwaga nĩ ũkumĩra thoko-inĩ, ona aruti a wĩra arĩa ũkoragwo namo nĩ mekũrĩra mawĩra-inĩ mangĩ, ũgĩthiĩ gũcokereria mũgũnda ndũgakorwo na aruti ma wĩra, koguo no ũrĩthĩnĩka ndũkabota kũrĩma ũrĩmi mũnene, no ũcokereirie o ũrĩmi o ũrĩa wa ibanda 2 kana 5. Atĩ hau nĩ waigua nyanya ona ũkĩgeragia njĩra ciothe gũtaimithia no kinya na no mũhaka ũkoragwo nacio mahinda-inĩ marĩ mothe nĩguo we ndũkanage mbeca. Ĩ bwana Mũgambi, mwaka mũthiru rĩ ũrĩmi wa nyanya wathiaga atĩa? Mwaka mũthiru reke njuge kwarĩ kũũru mũno, no rĩu nyanya ĩno twĩnayo kwa thaa ici nĩ ĩrabotire gũtũrĩbĩria, no thũ kũrarĩ ona mathĩna ma mbebo, no nĩ tũragerie kũng'ang'ana mũno na ndawa, na rĩu nĩ tũtwarĩte wega tondũ mathoko nĩ mega mũno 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 mũno. Tũkoretwo tũcokete thĩ wa 6000 ithandũkũ rĩu inene. Last year reke njuge nĩ twaikarĩrwo nĩ ũrĩmi mũno asa thoko tondũ nyanya twarĩ ona nyingĩ bado no itiagũrirwo, nĩ twaitire nyanya nyingĩ mũno mũno na tũkĩbota ona gũcina mbeca nyingĩ makĩria ma mirioni 4, no tũrageria gwĩnjikaca tũracoka okuo rĩngĩ, no nĩ tũrarĩbirwo kĩndũ ona kĩngĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Na nĩkĩo rĩu ndĩrera mũrĩmi ũcio ũngĩ mwenzangu gũkwega kana gũkũũru ndagakue ngoro, akorwo aro kũu thĩinĩ, ona angĩkorwo arabotaga kũbanda eka 5 rĩngĩ nĩ abĩa nĩ acoke okuo na eka 2 na nĩ egũteithĩka na ũrĩmi ũcio tondũ noguo tũkoretwo tũkĩrĩma na tũgateithĩka onaguo. Rĩu ũngĩgĩtuĩka nĩ ũgũcina uge nĩ ũkũthiĩ mũciĩ no thĩna ũkwanjia gũkũnyita. Na tondũ Tondũ Bwana Mugambi nĩ akoretwo arutĩte wĩra ũyũ gwa kahinda, nĩ akoragwo na andũ arĩa mamũrutagĩra wĩra na andũ moĩ wĩra mũno. Niĩ ta rĩu ndĩna aruti a wĩra ega mũno, anake athĩki, na ndĩna makĩria ma anake 12. Kũna timu ĩrĩa yũĩ ũhoro wa ndawa ona ndĩtekuo nĩ mabotaga kũbubĩra wega na gũtukania ndawa ĩyo wega. Na mwanake ma maĩ nĩ anake ega mũno tondũ ona twakinya nĩ ihinda rĩa ũtukũ tũro wĩra ũtukũ na mũthenya nĩgetha mũmera ũcio ũtigatuĩke nĩ ũkũnyoterwo nĩ maĩ. Ĩ Bwana Mugambi, wĩra ũyũ nĩ ũgũteithĩtie? Kwĩ ihinda rĩa nĩmĩte nyanya no njuge nĩ ndeithĩtie tondũ ona bamĩrĩ yakwa ĩtĩrĩ yakorwo ĩna mathĩna, okorwo nĩ ciana ndĩrathomithĩria private, okorwo ndathiaga na mũthikiri rĩu nĩ nginyĩte nginya ngakĩgũra ngari ngabota kũruta wĩra ũcio kwa haraka mũno. Ĩ Bwana Mugambi, rĩrĩa weheria nyanya rĩ, ũhandaga kĩ? Ndĩngĩeberia nyanya rĩngĩ nĩ njethaga mũndũ tondũ niĩ ndĩrĩma ũrĩmi ta wa ngwacĩ, nĩ njethaga mũndũ ngamũnengera akarĩma mũgũnda akahotanĩti tĩri ũcio agacoka akanjokeria niĩ ngabanda nyanya ciakwa o rĩngĩ, o nĩcio nyonaga ikĩndwara wega. Atĩ we ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩhanda nĩ nyanya, ona kaba akorwo agĩtigĩra mũndũ ũngĩ mũgũnda nĩ ũndũ wa crop rotation, nowe acokereria no nyanya. Ĩ Bwana Mugambi, nyanya ta eka ĩmwe rĩ, ũkũhũthĩra ta mbia cigana? Na gũtarĩ kũũru mũno rĩ, ĩgũkũhe ta mbeca cigana? Nyanya ta eka ĩmwe kũrĩma ũbatiĩ gũkorwo ũbangĩte ciringi 300,000 nĩgetha ũgerie mũno nyanya ĩyo production ĩkorwo ĩ igũrũ, nĩgetha ona ithandũkũ rĩrĩ rĩngĩ kuma 2,000 nĩ ũkabota gũcokia mbeca ciaku, tondũ eka ĩngĩkũba mathandũkũ kuma 200 ndũgakorwo ũcinĩte. No rĩu ĩngĩkũba thĩ wa 2,000 ndũbota gũcoka mũgũnda wega tondũ nĩ ũgũcina, tondũ ũrĩmi ũcio rĩu ũna goro kwa thaa ici, asa fertilizer na ndawa, ũrĩmi ũna goro. Koguo rĩu tũraboya nyanya ĩngĩtuĩka price yao yambate kuma 35 nginya 4,000, bau mũndũ nĩ abotaga gũkorwo aro wĩra-inĩ o ũcio. Rĩu kĩ ũrĩmi thaa ici barĩa ndorete reke njuge ti kũru mũno, tondũ ona mĩbango ĩrĩa ndĩ nayo rĩu nĩ nginyĩtie eka 15, no rĩu ndĩrenda ngĩthiĩ kwanjĩrĩria mweri mũku tũkũbanda eka 20. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ wona wĩra wa Bwana Mugambi, na hau hangĩ nĩ njũĩ nĩ ũgwĩcũrania. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kĩaga. Kĩaga nĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa tuma na mũrĩmi, no nĩ mũrĩmi ũrĩmĩte na akarĩma na njĩra njega. Njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ĩno ya makorobia, rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau, arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu onao moragia atĩrĩrĩ, ĩkaĩ nyamũ ĩno yetĩrwo finance bill rĩ, kaĩ augaga atĩa? Kaũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekirwo miringi hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.